Ndundu ya athuri mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩcemanĩtie kwarĩrĩria ciĩgiĩ mũgũnda wa ĩka 54,000 wa thikimu ya Mwea ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ngucanio cia ihinda iraya gatagatĩ ka aikari a Kirinyaga na Embu. Thĩna ũyũ ona wahingĩrwo maitho, thĩna ũyũ gũtũrwo hamwe na ithuĩ na ndeto ici tũgũtũrwo tũciaragia. Ũguo ũndũ ũrĩa mwega ingĩhoya thirikari kũngĩhoteka ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna thayũ mũingĩ ũguo, thirikari no ĩingĩrĩre na nĩgetha yũke ĩgerie kũrora kĩhoto kĩa mĩena yerĩ arĩa marĩ kuo na ithuĩ ta Kirinyaga kaunti. Athuri a Kirinyaga morotete aruna kuma Embu nĩ kĩrĩa marauga atĩ nĩ kũregana na itua rĩa thirikari rĩa kũrũgamia mĩhang'o ya ũgai wa mũgũnda ũyũ nginyagia maunanĩre njũng'wa na makorwo makĩiguithania ũrĩa mũgũnda ũyũ ũkũgaywo. Nĩ maregire mũcemanio ũcio no thirikari no ĩthiĩte na mbere kũthingata tondũ gĩthaka kĩu no nginya gĩgayo wega. Rĩu ona mũigua makiugora marania ngathĩti-inĩ ũcio nĩ ũndũ mũbĩtũka nĩ mabinda to stage ĩngĩ nene mũno ya gĩthaka kĩu kũgaya wega. Na kuona atĩ andũ aingĩ manate mĩao kumana na ngucanio cia mũgũnda ũyũ na mĩhang'o ya kũũgaya ĩkarũgamio nĩ Minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i, rĩu athuri aya maugĩte atĩ matikwenda mbara ĩno ĩcoke na kĩrĩa marenda nĩ thayũ no ti ũitangĩki wa thakame, gũkũ makĩũria ateti kwaga kũingĩrĩra ndeto ĩno. Nĩ tũteng'ererio nĩ our president bamwe na athuri a Kirinyaga ona angĩkorwo nĩ acu a Embu nĩ moke twĩkare thĩ tũcire gũte mbara. Hangĩkorwo nĩ harĩ mĩario ĩngĩendeka, athuri a Kirinyaga me tayarĩ gũikara thĩ na athuri a Embu nĩgetha twaranĩrie tuone ũrĩa wĩra ũcio ũngĩrutwo na njĩra ya thayũ. Athuri a Kirinyaga nĩ mendete thayũ na tũtingĩenda gũitĩke thakame nĩ ũndũ wa tĩri. Thakame iria twaitire baba maitire me gĩthaka ciarĩ cia gũkombora tĩri. Koguo thakame ĩngĩ tũngĩenda ĩitĩke nĩ ũndũ wa gũkombora tĩri wakomborirwo. Ũndũ ũyũ tũtikwenda ateti maingĩrĩre, tũkwenda thirikari nene ĩingĩrĩre na nĩgetha kĩhoto gĩa kila mtu kĩonekane. Tũtikwenda mbara ta iria twĩrĩgĩte kuona gĩthaka kĩu, kwĩrĩgĩte gũkorwo na mbara na andũ aingĩ magĩte mĩoyo yao, na tũtingĩenda kũgera gacĩra kau nĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ wendete thayũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.